Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko. Tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu. Tuigwire tha ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithue. Hindara mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriga gitira macece guko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, guko thurite kigongona kia Ngai gutikwerekeria muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda riake ni ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitina-ini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ,
na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ũkoragwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Awa nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ ũmwega, twarĩambararia nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Thengio nĩ ũrĩa watindania na ithuĩ itindo iria twatinda Mwathani. Thengio nĩ ũrĩa watindania na arĩa matinda nyũmba yaku magĩgũthathaiya Mwathani. Thengio nĩ tondũ ũrĩa watindania ona arĩa matarĩ kuona nĩ megũgũthathayagia Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twaneana maũndũ mothe mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, ũtũthamakĩre na ũthamake arĩ we Mwathani, tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maandĩko manjĩraga wega ũrĩa Jesũ witũ arĩkagia kuga atĩ awa no araruta wĩra ona rĩu tũkuga awa no araruta wĩra ne wĩra-inĩ. Awa nĩ tondũ wĩ wĩra-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu, nĩ twakwambararia Mwathani tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega kĩa ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ Mwathani. O ũrĩa kũrakĩa ũrĩa kũratuka mũthamaki, ũguo ũrathiĩ ũgĩcenjanagia araika mũthamaki a mũthenya Ngai makathiĩ ũndũ-inĩ makahurũka mũthenya Mwathani, a ũtukũ nao makaingĩra Mwathani. Kĩgongona kĩa ma ũcenjania-inĩ ũcio Mwathani, ũreke twĩtĩkĩrĩke Mwathani, ndũkareke tũgurarĩre njĩra-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrigwo nĩ matua maku kana wĩra waku ũrĩa ũraruta. Twagũkaĩra na twakwĩnyihĩria, twagũthaitha ithe witũ wa matu-inĩ, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Ciugo ciothe cingĩario nyũmba-inĩ yaku, ithe witũ ũrotũma ciume kanua-inĩ gaku na ciume guoko-inĩ gwaku, ona ciume gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri. Rwĩmbo rũngĩinwo Mwathani reke rũkũgocithie na rũkwambararithie. Mũthamaki wa thamaki, ona arĩa maroya mbica Mwathani, arĩa mararuta wĩra macini-inĩ Mwathani, nĩ ũmoe na marĩtwa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrawone wĩra mũritũ marutaga matinda marũgamĩte Mwathani, no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoe na mĩtũrĩre yao Mwathani, nĩ ũmoe na marĩtwa Mwathani, ona kĩrĩa maigĩire nĩ ũĩ Mwathani. Agĩkwambararia na ndakĩmambararia na kũrĩ we Ngai, ngĩkwambararagia mũno ngĩgũcokagĩria ngatho, ngĩmenya ithe witũ wa matu-inĩ mũcara waku nĩ ũrĩ ho Baba, ũrĩa ũrarĩha mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte Mwathani. Nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga. Nĩ kũrĩ magake ngata njata ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũkĩhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tukĩheo nyĩmbo tũthathaiye Ngai witũ na nyĩmbo. Ngai aromũrathima mũno makĩria.
Sifu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana
tukuza Bwana, tukuza Bwana, dai tukuza Bwana, tukuza Bwana, daima tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana, moyo wangu. Tukuze Bwana moyo wangu, bararia rĩtwa rĩaku Ngai wakwa, ndatea ũnene waku mũthamaki wa thamaki, we Ngai wĩ hinya, Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Baba. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ndĩ mbere yaku, twĩna ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Saro na wa Iburahĩmu, tũrenyihia harĩ we kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Ithe witũ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, tũgĩkwambararia nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, tũgĩgũthathaiya nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Baba. Nĩ ũtũhithĩte maũru-inĩ matiganĩte, nĩ ũtũhithĩte maruo-inĩ matiganĩte, nĩ ũtũhithĩte ikĩro-inĩ itiganĩte Baba. Mĩheho itũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũmĩtegeire matũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgatũthikĩrĩria gatũrũme keriri Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩkĩo tũkinyanĩirie ndagĩka ĩno mũtũra muoyo wa gũtĩĩa tu, twakwĩnyihĩria Baba twĩ nja-inĩ ciaku, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twĩ hekarũ-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku mũthamaki ũrĩ tha, tũkiuga nĩ wagĩrĩire mahinda maya ma hwaĩ-inĩ, tũkiuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, nĩ gũkorwo Ngai wakwa Mwathani wakwa, kuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ti hinya witũ ona kana icoka citũ Baba, no nĩ wega waku Mwathani ũtũkinyĩrĩire, no tha ciaku tu Ngai wakwa itũkinyĩrĩire. Ithe witũ ti kuga gũtirĩ nangĩ mũthamaki wa thamaki, Jehova makinyanĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mĩrĩ yao ĩrĩ na mathĩna matiganĩte Ngai, no ithuĩ nĩ ũtũgaĩire Ngai wakwa Mwathani wakwa, thayũ na gĩkeno na ũgatũhe rĩciria rĩa gũka nyũmba-inĩ yaku Baba. Tũkwĩra nĩ wega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgũthathaiye twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũkwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Ti kwagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ti gũthera ona kana kwĩhokeka mũthamaki wa thamaki, no tha ciaku tu gatũrũme keriri, na ithuĩ tũtingĩoya ũndũ ũyũ ũguo na itherũ. Jehova nĩ twakwambararia, twagũtĩĩa, twagũthathaiya, twakwĩnyihĩria Ngai, twauga wĩ Ngai wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ, twauga wĩ Ngai mũtheru igũrũ ritũ Baba, twauga wĩ Ngai mũnene na kĩhoti wa maũndũ mothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa hawa mũthingu makinyanĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ithe witũ no mena maruo matiganĩte ngoro-inĩ na meciria na kana mĩĩrĩ yao Baba, ithe witũ tũramaiga moko-inĩ maku Ngai, ithenya-inĩ rĩrĩ Baba rĩa ũgima ũyũ ũtũhete Ngai, tũkĩmathaithanĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa Jehova nĩwe wĩkanagĩra nguraro, na nowe ũcokaga gũcioha mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩratĩĩo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Mwathani, tondũ ona thengia ya gũkorwo na maruo Baba, no tuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thengia gũkorwo na moritũ Ngai wa ngai ciothe, no tuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega waku ũtũigaine Ngai, nĩ wega waku ũtũikũrũkĩire Baba, na ithuĩ tũtingĩoya ũndũ ũyũ ũguo na itherũ, no gũtĩĩa tu rĩtwa rĩaku Ngai, tũgũtĩĩa tu rĩtwa rĩaku Mwathani, tũkwambararia tu ũnene waku Ngai, tũkwaria tu uge waku gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kuona tũtigĩtie tũtuĩke managĩ Baba marĩa megũgũteithia Ngai, ona ruo-inĩ Baba tũgũteithĩrie, korokoro-inĩ Mwathani tũgũteithĩrie, ithe witũ mĩnyororo-inĩ tũgũteithĩrie, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Ndungata yaku Paũlũ na Sila mũthamaki wa thamaki, mahinda marĩa maranyitirwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma Baba, nĩ tondũ wa kũhonokia Ngai wakwa ithe witũ, wĩra ũrĩa ũramatũmĩte mũthamaki wa thamaki, thibitarĩ iria ũrekĩrĩte moko-inĩ ma Baba, macirutithia wĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, iratũma maikio korokoro mũthenya wa ũmũthĩ Baba, na ithuĩ twenyihia twĩ mbere yaku Mwathani, nĩ
tondũ nĩ ũhandĩte thibitarĩ moko-inĩ maitũ, nĩ tondũ nĩ ũhandĩte thibitarĩ tũnua-inĩ titũ Ngai. Twarie kiugo gĩaku, twarie hinya waku Baba, tũrekererie ũthamaki waku Ngai wakwa, nawe wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ gũtiramakania Saitani ekwĩhĩta atĩa kana ehĩtĩte atĩa, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩgĩithanĩtio nawe Baba, ũtũhithanĩtie na rũgambi waku Baba, ũratwĩrire na kiugo gĩaku Mwathani atĩ watwagũkaĩra nawe nĩ ũrĩtwĩtĩkaga. Ũrerire ndungata yaku Mwathani ĩgũkaĩre na nĩ ũkũmĩonia maũndũ manene, ona me ũhinya marĩa matarĩ monwo kana makaiguo nĩ mũndũ. Ona ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, owe ũrathire ndungata yaku ĩgũkaĩre Jehova, nĩ tũiguĩte mũgambo waku, nĩkĩo tũragũkaĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha ũikũrũke gatũrũme ke riri na hinya waku Baba, na hinya waku Jehova, nĩgetha ũcanjamũre ngoro cia andũ aku Ngai, ũcanjamũre ngoro cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie, ũcanjamũre ngoro cia andũ arĩa magũkenagia, ũcanjamũre ngoro cia iria marũmagĩrĩra kiugo gĩaku Baba, mũthenya na ũtukũ gatũrũme ke riri, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku Baba. Paũlũ, Petero, Paũlũ na Sila mũthamaki ũrĩa, ona maikio korokoro-inĩ Ngai, me korokoro-inĩ marambirie gũgũthathaiya, me korokoro-inĩ marambirie gũkũhaya, me korokoro-inĩ marambirie gũkũinĩra. Ngai wakwa reke andũ aku hinya Baba, tũhote gũkũinĩra ona twĩ korokoro-inĩ, tũhote gũgũthathaiya ona twĩ korokoro-inĩ, tũhote gũgũkaĩra ona twĩ korokoro-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtwenda ma na tũthana na gĩkĩro kĩnene Baba. Tũragũtĩĩa tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai wĩ hinya na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũranjĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Baba atĩ thĩna nĩ yaku Mwathani, na kuonanĩra ũguo na kiugo gĩaku atĩ nĩ gakũnjũiganĩra guoko-inĩ gwaku. Ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ kana ona ĩmwe ya thĩna ũtoĩ harĩ andũ aku marĩ na mena maruo Baba, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Ikoroka mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ Jehova Ngai mwega na mwĩhokeku. Tũrĩtie maru ma ngoro tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũigue tu Mwathani twagũthaitha, tũigue tu Baba tũngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Mwathani. Ũngĩenda tu mũthamaki wa thamaki tũthikĩrĩrie, ũngĩenda gatũrũme ke riri tũigue Mwathani, ũngĩenda kĩgongona gĩtheru tũiguĩre tha Baba, ũngĩenda tu tũrore na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani. Ona wĩnyihia wa ngoro cia andũ aku Mwathani, ona wĩnyihia wa ngoro cia andũ aku mũtũũra muoyo, ona wĩnyihia wa rũũru rwaku Mwathani, ũharũrũke na gĩkĩro kĩa mwanya Baba, na nĩgetha mbara ihotanwo Jehova, nĩgetha ũhotane mbara ciothe mũthamaki wa thamaki. Tũragũtĩĩa tũgĩgũthaitha Ngai, kũrĩa tũngĩcukĩrwo mehia Baba, kũrĩa tũngĩcukĩrwo mawaganu, kũrĩa tũngĩcukĩrwo mũthamaki wa thamaki mathahu matiganĩte Jehova, magirie mathaithana maitũ maiguo nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũrekere Mwathani, tũtherie Jehova, tũtherie nĩ tondũ wa ũthingu waku, tũtherie nĩ tondũ wa ũnene waku, tũtherie nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũtherie nĩ tondũ wa ũthamaki waku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩmanage maku Ngai, twĩmanage maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twĩmanage maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twĩmanage maku kĩgongona gĩtheru, twĩmanage maku Jesũ witũ. Ĩtĩkĩra gũikũrũka Mwathani, ĩtĩkĩra kũigua tu Baba, ĩtĩkĩra gũtũigua tu nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ, kwĩna ũhonio mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ, kwĩna thamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ, kwĩna ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ, kwĩna ũtooria mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ. Jehova, nĩkĩo twagũthathaiya, twakwĩnyihĩria mũno na twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ Baba, o rĩrĩa rĩna hinya wa gũtũthara, o rĩrĩa rĩna hinya wa gũtũhingũrĩra mũrango. Nĩguo Ngai witũ,
nigetha twagĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku, nigetha tũiguo ũtatũ-inĩ waku, nigetha tũiguo Jehova. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki, ũngĩenda mũtũũra muoyo, ũngĩenda tu Baba, ndũkarore ũhũthũ witũ Ngai, ndũkarore Ngai wakwa mwathani wakwa ũhũthũ wa ngoro citũ Baba, no Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩwe tumĩte thutha kũgerera kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩra. Ngai mwega na mwĩhokeku, hotana rĩera-inĩ rĩrĩ, hotana thĩ ĩno nyũmũ, hotana na rungu rwa iria, hotana mũthamaki ũrĩra, hotana we Ngai wĩ hinya, hotana we kĩgunyĩ gitũ, hotana we mũtwe ndima, hotana we mũthamaki wa thamaki, hotana we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Mbara ciothe ciarahũrĩtwo nĩ mũcukani igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku Ngai, igũrũ rĩa kanitha waku Jehova, igũrũ rĩa rũũru rwaku mũtũũra muoyo, igũrũ rĩa arĩithi aku Ngai. Jehova, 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 twakaĩra rĩĩtwa rĩaku, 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 twarĩrĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩretirwo nĩ Batimayo. Batimayo aramũkĩra kuona, rĩretirwo nĩ Batimayo. Batimayo aragĩa na kamweke ga kuona maũndũ ma kũmũgegia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ inene, twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ itheru, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũtũũra muoyo, nĩ tondũ rĩna hinya wa gũtũhonokia, rĩna hinya wa gũtũhoneria arĩa marwarĩte, rĩna hinya wa gũtũrũgamĩria ũthĩnjĩri, rĩna hinya wa gũtũrũgamĩria ũtungata, rĩna hinya wa gũtũtirĩrĩra rĩrĩa twaigua ta tũkũnoga Baba, rĩna hinya wa gũtũtirĩrĩra Mwathani, rĩna hinya wa gũtwĩkĩra hinya, rĩna hinya wa gũkanda mĩĩrĩ itũ Baba, na nĩgetha marua marĩa marĩ mĩĩrĩ matweherere gatũrũme, nĩgetha tuohoke tũhunjie injiri yaku, nĩgetha tuohoke Ngai wakwa Mwathani, tũthiĩ na mbere na kwambararia rĩĩtwa rĩaku, tũthiĩ na mbere na gũtheremia ũtugi waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani kũrĩa ehĩtĩte atĩ ndakĩrĩa ndakĩnyua nĩ tondũ wa kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai. Saitani kũrĩa ehĩtĩte ageta mbũtũ yake mũcemanio, ageta mbũtũ yake iruga, ageta mbũtũ yake mbunge yake aba mũthingu kũgerera Roho waku mũtheru. Twacera kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twacera kuo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twacera kuo na ũndũ wa hinya waku, twacera kuo mũthamaki ũrĩra, twacera kuo mũtũũra muoyo, twacera kuo tũteithĩtio nĩ kĩmũrĩ kĩa Roho mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũkĩananga hinya wothe wa nduma, tũkĩananga hinya wothe wa ndaimono, tũkĩagithia Saitani na hinya wake kĩene, tũkĩaria wega waku Baba. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũharũrũkĩre kanitha waku, ona gwata andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Harũrũka tu Ngai, harũrũka tu Baba, harũrũka mũthĩnjĩri ũrĩra, harũrũka tu wĩ Ngai wa matu-inĩ, harũrũka tu wĩ mũtũũra muoyo, harũrũka tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, harũrũka tu Baba, harũrũka tu na mwaki wa Roho mũtheru, harũrũka tu na mwaki wa Roho mũtheru, harũrũka tu na mwaki wa Roho mũtheru, harũrũka tu na mwaki wa Roho mũtheru. Ũyũ wĩ na hinya wa kũinainia ndaimono na maroho mayo, ũyũ wĩ na hinya wa kũinainia ndaimono na mĩbango yake, ũyũ wĩ na hinya wa kũinainia mĩbango yothe Saitani abangĩte nĩ tondũ wa mahoya matukũ 21 Mwathani. Jehova wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Ngai, tondũ hinya waku nĩ ũkuonekana kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jehova mũtũũra muoyo, twarie ũhotani waku Ngai, twarie hinya waku Baba, twarie wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesus, we worship you.
our Lord, our God, O King of glory, we lift up your name. We lift up your name, O God. Tunainua jina lako Bwana, tunatukuza jina lako Jehova Jira, tunainua jina lako Baba yetu wa mbinguni, tunainua utukufu wako Jehova, tunainua jina lako mkuu wa wakuu. Hamna mwingine kama wewe Bwana, hamna mwingine tunayengojea bali ni wewe na wema wako Bwana. Hamna mwingine tutakayeita tusikie bali ni wewe Jehova. Oh, sikia kilio chetu Jehova jioni ya leo. Sikia kilio chetu mfalme wa amani. Sikia kilio chetu Bwana, wewe unayekuagiza mfalme wa amani. Sikia kilio chetu Jehova, sikia kilio chetu mfalme mkuu. Oh, tutembelee siku ya leo, tutembelee, tunakuhitaji. Tutembelee mfalme mwema na mwaminifu, tutembelee kwa njia ya moto wa Roho Mtakatifu, tutembelee na ukuu wako Jehova, tutembelee na njia ya kipekee Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Twakuinua Bwana, twakuinua mfalme, twakuinua tukisema hakuna mwingine kama wewe. Twakuinua tukisema hakuna mwingine kama wewe. Twakuinua tukisema hakuna aliye kama wewe Baba wa mbinguni. Tegemeo letu ni wewe Bwana, tegemeo letu ni wewe mfalme, tegemeo letu ni wewe Jehova Nisi. Wewe bendera ya ushindi wetu ndio tegemeo letu. Usituache tukahangaika, usituache Bwana tuendelee na kulia, lakini Baba yetu simama katika pengo, Baba yetu simama katika pengo. Oh, simama katika pengo, uwazime Baba yangu mawimbi ya kila aina, mawimbi ya kila aina, mawimbi ya kila aina yazime kwa jina la Yesu. Baba yangu yazime kwa jina la Yesu, zima kila aina ya mawimbi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na mwaminifu Baba yangu na Mungu wangu, tunakulilia tu Bwana, kwa kuhitaji wakati kama huu, kwa kuhitaji wakati kama huu. Wewe unayekuagiza Baba yangu, kwa kuhitaji wakati kama huu. Wewe unaye Baba yangu, ubali Baba yangu, tunakuhitaji. Ujidhihirishe kama Mungu wetu, ujidhihirishe kama Baba yetu, ujidhihirishe kama mfalme mkuu, ujidhihirishe kama Mungu muweza wa yote, katika jina la Yesu. Maana yale tusiyoyaweza, wewe Baba yangu unayaweza, wewe Baba yetu unayaweza. Mahali ambapo hatuwezi fika Jehova, wewe unaweza fika. Ubali ambao tuwezi ona Jehova, wewe unaweza ona. Mungu wa Israeli, hakika wewe ni mwema, tunakutarajia na tunatukutegemea katika jina lako tukufu, tukiomba ya kwamba Jehova Mungu wa Israeli, wanaopitia katika uchungu, wanaopitia katika uchungu wa mwili na kiroho Jehova, wote utawaponya kwa jina lako, wote utawaponya kwa jina lako. Utajidhihirisha kama Bwana, utajidhihirisha kama Mungu, utajidhihirisha kama kiongozi mwema katika jina la Yesu Kristo. Orajira na undu wa kiugo giaku Baba, utigaga 99 ugathie gwethe mwe urite. Ni hari nembo yaku ena ruo Ngai, ni hari nembo yaku muthamaki wa thamaki, itari na ũgima wa mwĩrĩ wakoro Ngai wakwa na wa kĩroho. Jehova arahũka nĩ tondũ wa ngoro ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tunakuabudu. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Tutembelee tu Jehova,
tutembelee mfalme mwema, tutembelee, tunakuhitaji, tutembelee Jehova Nisi, tutembelee Bwana wakati kama huu, tutembelee tu jioni ya leo, tutembelee tu wewe mwangaza wetu, tutembelee tu wewe mwenye nguvu, tutembelee wewe mlinzi wetu, tutembelee tegemeo letu, tutegemee daktari wa madaktari, tutegemee Bwana uliyeumbwa na ukuumba, katika jina la Yesu. You are worthy of our praise, O King. You are worthy of our praise, O God. Tunakuabudu Bwana. Unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale. Wewe ni baba yangu, wewe ni baba, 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 uniongoze Bwana, uniongoze na uniongoze Baba, uniongoze na kungojea Bwana, na kungojea, na kungojea Bwana, na kungojea. Hakuna kama wewe, hakuna Baba, hakuna kama wewe, hakuna Baba. Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder in the precious blood of Lord. There is power, power, wonder working in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder in the precious blood of Lord. There is power, power, in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder
yako kuu pale msalabani. Twalilia damu yako Baba yetu iliyomwagika tu kwa ajili yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili tukapate amani, ili tukapate uponyaji, ili tukapate kubarikiwa, ili tukapate kuinuliwa, ili tukapate kuishi. Damu ya mwanao Yesu Kristo haikumwagika bure tu Jehova, lakini ilimwagika Mungu wa Israeli, ndiposa ituokoe, ndiposa ikatukomboe, ndiposa ikatuponye, ndiposa ikatuinue. Hiyo damu ndio tunalilia jioni ya leo. Hiyo damu ndio tunahitaji usiku wa leo. Hiyo damu ndio tunahitaji saa hii Jehova. Hiyo damu Baba yangu na Mungu wangu, hiyo tegemeo letu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, tunalilia damu yako Bwana. Inaweza takaza Baba yangu, inaweza samehe hiyo damu yako, inaweza inua, yaweza bariki Baba yangu, yaweza fungua hiyo damu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu nchini mwetu Baba yangu, damu ya Yesu nchini yetu Mfalme mwema, damu ya Yesu Mungu wa Israeli, damu ya Yesu ndio tunatangaza jioni ya leo, damu ya Yesu ndio tunatangaza jioni ya leo, damu ya Yesu ndio tunatangaza, katika jina la Yesu Kristo. Itawale na itamaraki juu ya kila nafsi Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya mwanao Yesu Kristo itawale juu ya kila mmoja aliye mahali hapa na wale wanaotutazama Baba yangu, Mungu wa Israeli. Damu yako ikaonekane juu yao, damu yako ikaonekane juu ya maisha yao, damu yako ikaonekane katika miili yao, damu yako ikaonekane Mfalme mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Wastahili Baba, wastahili Mungu wa Israeli, wastahili kibilio letu, wastahili Bwana Mungu wa Israeli. Biorarutire moro gwatu Baba, nego twenda tu Ngai, uratuhe thakame ya gutukuraga, uratuhe thakame ya gututheragia, uratuhe thakame ya gutuhotanagira mbara-inĩ ciothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, turathia thakame yaku Jehova, turaria thakame yaku matora muoyo, turaria thakame yaku Ngai mwihokeku, turaria thakame yaku Atatu Mutheru, yonekane igoro ria atheru aku, yonekane igoro ria athenjeri aku, yonekane igoro ria aria wamurite, yonekane igoro ria ndungata ciaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Mungu wa Israeli, jioni ya leo Baba yangu, jioni ya leo Mungu wa Israeli, jioni ya leo wewe mwenye nguvu, jioni ya leo tunalilia damu yako, jioni ya leo tunatangaza damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Damu iliyo na uwezo, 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 damu iliyo na uwezo. Ni damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tunatangaza nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tunatangaza nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tunatangaza nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ikalete amani juu ya wateule wa Bwana, ikalete amani juu ya watu wa Mungu, ikalete amani juu ya wazee, ikalete amani juu ya kila mama, ikalete amani juu ya kila mmoja, ikalete amani hata na nchi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ikalete amani hata kanisani Jehova, katika jina la Yesu Kristo. We speak your blood, oh God. We declare your blood, oh God. We declare your blood. It has the power to overcome each and every challenge, oh God. In the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama, twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama tu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Thengio nĩ mahinda maya kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ baba witũ tũrĩ o nja-inĩ ciaku. Ihinda rĩa ũtukũ twĩ nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kahũra hoya ihoya, ririkane ndungata cia Ngai. Tucokie ngatho. Awa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakũnenehia Ngai. Nĩ hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku mũthamaki, nĩkĩo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho, tũgagũtĩa na tũgakwambararia mũno makĩria. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mũthamaki wĩ riri, mbere tũkĩhoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe mũthamaki wĩ riri. Nĩ ndagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩgũtambũra wĩ Ngai, wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Ngai ũteithagia andũ ake na Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake, nĩkĩo tũnganĩte kĩũngano gĩkĩ mũthamaki twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Twahoya mahoya marĩa tũngĩhoya mũthamaki matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩrĩa tũkũruta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Ngai. Weka na ũguo mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ wĩtĩkaga, tũgũthaithaga nĩ tondũ twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ti gũgwatha tũgũgwatha mũthamaki wĩ riri, nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũka mbere-inĩ yaku tũkĩneana ndungata ciaku na ngombo cia wĩra waku mũthamaki moko-inĩ maku Ngai, moko marĩa marĩ na hinya na ũhoti wa kũmenya na kũgitĩra Ngai wakwa. Nĩ ihinda rĩa ithirĩro mũthamaki na nĩ ihinda rĩa marigĩrĩrio baba, naguo wĩra waku mũthamaki nĩguo wĩhĩtĩirwo nĩ mũcukani Ngai. Arĩa mararũgama na ũthingu na ũhoro wa mũthamaki wĩ riri, nĩ kũhĩtwo marahĩtwo ta thwariga ĩrĩ werũ-inĩ baba. Gitĩra ndungata ciaku mũthamaki wĩ riri, makiumagara na makĩhũndũka mũthamaki wĩ riri. Mahithe ithagu-inĩ rĩaku baba, harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ kana mũndũ mũthamaki wĩ riri. Mahigĩre na wendo waku na hinya waku mũthamaki baba, nĩ tondũ nĩ waigire ndũgamatiga ta ciana cia ngoriai. Ũtũtigĩire Roho Mũtheru arũe mũtũteithia, nĩkĩo twamwĩta oke agitĩre ndungata ciaku baba. Waririkana wĩra waku nĩ mũingĩ mũthamaki Ngai, naguo andũ aruti a wĩra nĩ kũnyiha manyihĩte baba. Twaria thayũ, twaria ũtugi waku Ngai, twaria ũnene waku mũthamaki baba, twaria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, kũrĩa ndungata ciaku ingĩkorwo igurarĩtio nĩ arĩa marĩ muku na wĩra ũyũ Ngai. Gĩũke wĩonanie mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Gĩũke ũririkane ndungata ciaku baba. Kanitha waku mũthamaki twahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gĩkĩ gĩthima wenjire mũthamaki Ngai, twaiga gĩtikujwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona Saitani ageria ndehota mũthamaki baba. Tũrĩ ũgitĩire gĩthima gĩkĩ Ngai, tũrĩ ũgitĩire ndungata ciaku baba, o harĩa marĩ mũthamaki magitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Twamarĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, aya matiĩninwo mũthamaki, nĩ megũtũra muoyo nĩgetha maragĩrĩrie kiugo gĩaku baba. Nĩ kuona wonete ũira mwĩhokeku thĩinĩ wao Ngai, nĩgetha matambũre kiugo gĩaku Ngai, macoke matongorie ndungata ciaku mũthamaki baba. O ta ũrĩa ũrehokeire Musa mũthamaki ciana cia Isiraeli, nĩ kũmehokera ũmehokeire kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, maiguĩre tha no maririkane baba. Weka na ũguo ngumo nogoci-nĩ ciaku baba. Twagũcokeria ngatho tũgĩgũtĩĩa, tũgĩkũũra na mũcukani ndakomete Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki baba, nĩ tondũ wĩra waku rĩrĩa ũkĩrĩte na rĩrĩa ũrathiĩ na mbere gwake no kwagaga baida mũthamaki. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgagĩgũtĩĩa, nĩ gũtũrehe Roho Mũtheru wa Ngai arũe mũtũteithia, tũgakũranaga mahinda na mathaa mũthamaki wĩ riri. Tũtigũkoma rĩngĩ mũthamaki baba, nĩ kwarahũka tũkwarahũka, tumagarie ngumo yaku matũũra mothe, na twambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo gwitũ baba. Nĩ tũramenya bũrũri ũyũ wa Kenya mũthamaki Ngai, nĩ gũtirikwo ũtirikĩtwo mũthamaki baba, na tondũ nĩyo Jerusalemu witũ mũthamaki Ngai, tũteithie no tũrehe roho wa gũkũũrana, tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mage kĩene, nĩ tondũ nĩ kũnyitana tũkũnyitana ũrũmwe. Kiugo gĩaku kĩratũrie twanyitana ũrũmwe,
nĩ kũrehaga gũtoria. Tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mage kĩene. Twaigĩrĩria ngoma thĩinĩ wa ndungata-inĩ ciaku Baba, na mawĩra make mage kĩene, thugundo ciake ciage kĩene. Tugĩte wĩ Ngai marĩa me muoyo, matunda ma muoyo maigĩirwo arĩa makwenda, ona arĩa matambũraga rĩtwa rĩaku Baba. Tũtirĩ na bata na indo cia gũkũ thĩ, twamenya tũrĩ agendi gũkũ mũhuro wa riũa. Ona ndungata ciaku nĩ agendi, maiguĩre tha no maririkane Baba, maheage thayũ, maheage gĩkeno me rũgendo-inĩ. Na weka noguo ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Twaria thayũ waku Ngai, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twaria ũtugi waku Ngai, twaria gĩkeno gĩa ũtungata, ona twaria wega wa ũtungata thĩinĩ wa ndungata ciaku Baba. Maririkane no maiguĩre tha Baba, thĩ yothe handũ ya rũma na Kenya yothe handũ ya rũma. Wega waku reke ũmaigane, weka noguo ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Tũtigĩrĩirwo nĩ gũgũtĩĩa mũthamaki, tũtigĩrĩirwo nĩ gũcokeria ngatho. Twamenya kũrĩa ũtũrutĩte Baba, kũrĩa ũrutĩte bũrũri wa Kenya, ũgatũhithũrĩria hitho ĩno ũrenda twarĩrwo thamaki Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na tũgĩa gũtĩĩa. Ũrogoco na ũrokumia ithe wa Mwathani witũ Jesu. Hwaĩ-inĩ mwega mũthamaki Ngai, ona ithuĩ tũgitĩre mũthamaki, tũgitĩre mũthamaki Baba, tũgitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Na weka ũguo ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ mahinda maithirĩro mũthamaki Ngai, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgaya ũgae, nĩ tondũ Saitani nĩ ahĩtĩirie aingĩ. Ririkana ndungata ciaku mũthamaki, arĩa tũtungataga nao Baba, marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa me gũkũ Ngai, marĩ marĩera-inĩ mũthamaki Ngai, magitagĩre no kamamenyagĩrĩra Baba. Aya metĩkĩrĩte ũthingu na ũhoro wa ma, ũmatongoragie, matuĩkĩte thũ cia thĩ Ngai, reke matuĩke arata aku Baba. Magũkaĩra mũthamaki Ngai, marĩ hatĩka-inĩ gĩtakũmetĩka, makũhoya mũthamaki Baba, mũkayo waku wamakinyĩra mũthamaki, ũgeka ũndũ Ngai. Nĩ tũgũtĩĩte mũno makĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai ũgarũranagia, wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, ũkogarũranĩria aya Baba arĩa mathugundeirwo gũthira mũthamaki. Wagarũrania maũndũ Baba, nĩ megũtũra muoyo. Arĩa mathugundeirwo gũthĩnĩka, wagarũrania maũndũ mũthamaki, nĩ mekũgĩa gĩkeno. Arĩa agarũrania maũndũ Baba, arĩa mathugundeirwo kĩeha, nĩ ũkũmarehera thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũkawĩke maũndũ mega, ũkatũririkane mũthamaki, ũkoririkane thĩ yothe mũthamaki, ũkoririkane kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, ũkoririkane kanitha waku Baba. Weka noguo ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũkwarĩire hĩ mũthamaki, ũtũhe kĩrĩa kuona nĩ kĩagĩrĩire. Tũgũturĩirie ndu mũthamaki Baba, ũgwete kiugo mũthamaki, ngoro citũ nĩ ikũgĩa thayũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tigũthaitha ngũgũthaitha, tũra ũkumithĩte kĩama gĩkĩ kĩ wĩkĩte gĩa thayũ Baba, gĩkĩ wĩkĩte mũthamaki ũkonerwo kamweke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Tũra ũkumithĩte kĩama gĩkĩ Baba, na weka ũguo ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Tũtikwo ũndũ ũkarĩ mũtugo Ngai, mahoya ma tũtikwo tarĩ mũtugo mũthamaki. Tũkuoya tũmenyete we nĩwe mũtwathi, maũndũ mothe twĩkaga nĩwe mũtwathi Baba, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Tũrĩ o mahoya-inĩ, kwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 3 6:49. Thaburi 3 namba cia gũtara nĩ 6:49. Mũraini wa mbere. Jehova, kaĩ arĩa marahatĩka nĩ maingĩhĩte? Amu nĩ aingĩ mũno acio maranjũkĩrĩra. Kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa atĩrĩ, ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana ta ihinda ta rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa mahoya, andũ arĩa akũhatĩka andũ a Ngai nĩ maingĩhĩte, na nĩ aingĩ mũno arĩa marokĩrĩra. Kũingĩha nĩ arĩa mekuga ũhoro wa ngoro yakwa atĩrĩ, ndarĩ ũhonokio angĩona harĩ Ngai. Maroho na mothamaki na mbũtũ, ago na aragũri, nĩ waya me haha maandĩko-inĩ maya,
neo marauga ati ndari honokio angiona ona ukohoe ona ukawike atia gutiri uhonokio angiona hari Ngai. Mau nĩ matuĩro mao na nĩ mĩĩro yao. No rĩrĩ, verse 3, we Jehova nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe. Maandĩko manjĩraga wega makanjĩra atĩ Ngai nĩ arekagia araika ake moke manjakĩrĩre hĩrĩrĩ na nĩgetha matharage ũgwati-inĩ. Hĩndĩ ya ũgwati yakinya magathara arĩa marĩkĩtie kũnjakĩrĩra hĩrĩrĩ. No rĩrĩ, we Jehova nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe. Nowe riri wakwa, nowe mũtũgĩria wa mũtwe wakwa. Ngayagĩra Jehova na mũgambo, nake akanyamũkĩria kĩrĩma kĩrĩa gĩake kĩamũre. Koguo rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũtingĩnoga nĩ gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai, tũtingĩnoga nĩ kũmũkaĩra na mũgambo, tũtingĩnoga nĩ kũmũrĩrĩra, tũtingĩnoga nĩ kũmũcaria. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩnoga tondũ nĩwe ngo itũ na nĩwe ũtwamũkagĩria hĩndĩ ĩrĩa twakaya, agatwamũkĩria kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Niĩ rĩ, nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro. Ndakĩroka kũhindũka, thima nĩ Jehova ũndiragĩrĩra. Andũ ona mangĩrĩ 10,000 ndingĩmetigĩra. Acio maikaire meĩhotoreire mĩena yothe ndingĩmetigĩra. Koguo Saitani ona waikia mĩguĩ yaku wĩ wa maheni, tondũ Ngai nĩwe ũtoranagia na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai witũ. Koguo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgwĩtigĩra atĩ ũtuguoyohithie nĩgetha tũtigakorwo nja-inĩ cia nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũtigakorwo harĩa hagĩrĩire. Jehova nĩwe ũtwamũkagĩria kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre rĩrĩa twarĩkia kũmũkaĩra. Verse 6, andũ ona mangĩrĩ 10,000 ndingĩmetigĩra. Acio maikaire meĩhotoreire mĩena-inĩ yothe. Koguo ũndũ wa kuoherio mĩena yothe ti kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ wa maroho kwambũrũrũka ti kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ wa mbũtũ ya mũcukani kwarahũka ti kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. No ithuĩ tũtingĩtigĩra tondũ Ngai nĩ wa mwena witũ. Arahũka Jehova Ngai wakwa, honokia. No menye haha ũgĩkaya, ũkĩra arahũka Jehova Ngai wakwa, honokia, ũrakaya wĩ kanitha. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho maigaga, menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Koguo hekarũ nĩyo ĩrakaya. Ĩkauga arahũka Jehova Ngai wakwa, honokia. Thũ ciakwa ciothe nĩ ũcigũthĩte thĩa. Koguo ona ngoro nĩ cireciria ta ihotete rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo cinjoheirie mĩena yothe rĩ, citirĩ na thĩa tondũ nĩ ũcigũthĩte. Koguo itirĩ ũndũ ingĩhota kũnjĩka, no thari ciraikia. Magego ma andũ arĩa aganu ũkamathendũranga. Ũhonokio no wa Jehova, kĩrathimo gĩaku kĩrotũũra na kĩrĩndĩ gĩaku. Koguo igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũhonokio no wa Jehova na kĩrathimo gĩaku kĩrotũũra na kĩrĩndĩ gĩaku. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũmenye atĩ Ngai witũ nĩwe ũtũhonokagia na nĩwe ũgũthĩte thũ citũ thĩa, magego mao agacithetheranga. Koguo ngoro mareciria nĩ megũtũtambura, tondũ maandĩko moigaga Saitani arariũnga ta mũrũthi, akĩrĩkia gũcaria kĩndũ gĩa gũtambura, aratambura na magego, no magego mau Ngai nĩ amathetherangĩte. Koguo matirĩ ũndũ mangĩhota. Thĩa nacio nĩ acihehenjete. Koguo ithuĩ tũtigwĩtigĩra na tũtikũigua guoya na tũtigũtigithĩria gũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na kũmathia Ngai witũ,
no tuguthie na mbere na guthaitha Ngai witũ, no tuguthie na mbere na kwihoka Ngai witũ, no tuguthie na mbere na kwihoka Ngai witũ na kumweterera, no tuguthie na mbere kurugama mwanya-ini ni tondu wa andu aitu ona bururi witũ, no tuguthie na mbere tukiugaga arwaru no mekuhona, no tuguthie na mbere tukiugaga aria mena ngoma thuku no ikumaima, no tuguthie na mbere tukiugaga cionje na ithua no iguthie, no tuguthie na mbere tukiugaga itumumu no cigwitwa no cikuona, no tuguthie na mbere tukiugaga itaigua no cikuigua, tondu Ngai witũ niwe mwene uhonokio witũ, na kirathimo giake kirotura na kirindi giake tene ona tene. Na kuoguo Ngai amurathime muno makiria muthenya uyu wa umuthi, tutietithia rugendo ona rwaritu ona rwaraiha, ona rwagia nduma tutitithia guthie no tuguthie, ni tondu Ngai ni atwamurire na agitwita nigetha turugamage mwanya-ini uria wagiriire thiini wa ritwa ria Ngai. Na kuoguo ihinda riri tutiguthie muno tondu niguo kuri, tuheo rwimbo nigetha tuke turikiririe, nigetha tukaire Ngai witũ, twire Ngai arahuke tondu maandiko ni marikia gutwira, na ihinda riri ni ria kuhoya na guthaithana, na ithuĩ tuhoyaga na kiugo na tukahoya na roho wa Ngai, tukahoya na mugambo tukiraga Ngai witũ arahuke nigetha atuhonokie, na uhonokio wa Ngai urotukinyirira. Ngai wakwa na mwathani muira wa ma, cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai wakwa na mwathani muira wa ma, cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Mũthenya wa kũhurũka kũrĩa theru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha ĩmwe ya Mwathani, tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Ũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo. Ũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra ciakwa ithukĩno irando, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya. Cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku,
gũkumania tũriganĩrwo nĩ mbara na magerio tũriganĩrwo nĩ mbara na magerio Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcothĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda maitho makwa nĩ magũcothĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda maitho makwa nĩ magũcothĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cothĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Jane, ũka ũhoe hoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai. Haleluya. Thĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku mũthamaki mwega Baba witũ tũnyihĩte mũno twĩ mbere yaku Baba tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ mũthamaki Baba witũ Ngai nĩ ũtũgitĩrĩte kuma rĩrĩa gũkĩire rĩu nĩ mahinda ma ũtukũ mũthamaki Baba witũ maandĩko maku nĩ marauga atĩ arĩa mokaga nyũmba-inĩ yaku ũtukũ Baba witũ nĩ ũmarathimaga Baba witũ nĩ tũgwetereire mũthamaki gĩthikĩrĩrie mahoya maya tũrakũhoya mahinda-inĩ maya mũthamaki mwega we nĩwe waririe na ndungata yaku Baba ũkĩmwĩra mũthamaki atenge thikũ cia gũka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha na rĩu Baba witũ nĩ twathĩkire mũthamaki gĩtũririkane mũthamaki ũrĩ tha arĩa me nyũmba yaku Ngai ona arĩa matanoka mũthamaki arĩa mararũmĩrĩra mahoya maya Baba witũ mĩtandao-inĩ Mwathani coka kũmonekanĩra Baba mwega we nĩwe ũtũĩ ona ngoro-inĩ citũ mũthamaki Baba witũ twĩ nja-inĩ ciaku Mwathani nĩ tũrakwambararia na tũgagũthaitha Baba witũ ũtũririkane mũthamaki ũrĩ tha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani wĩ mũnene mũno mũthamaki ũrĩ tha wĩ mũtugi mũno Ngai wakwa nĩ ndakwambararia Baba mwega ona ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mũthamaki ũrĩ tha ngĩhoya Baba witũ ũreke twĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho maku Ngai ũreke Baba witũ tha ciaku Mwathani citũkinyĩrĩre Mwathani mwega irathimo Baba witũ ciaku Mwathani citwĩtĩkĩre ta mbura mũthamaki mwega nĩ ndakwambararia mũno Baba mwega ona nĩ ndagũtĩa mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ na ũngĩ gĩkaĩra thĩ ũkĩnjigua tũrĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana
igongona tondu ni wamuthurite igongona tondu ni wamuthurite baba ndoire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya rĩona ũngĩruta mũrũwe igwe ithenya rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Mũsaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte makwa baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩkaĩra thĩ ũkĩnjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio maciari nginya ciana igongona ũngĩruta mũrũwe akwe ithenya rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe ithenya rĩa andũ wanjimihoya nĩ ũndũ wa mĩrimũ na mathĩna Ngai nĩ egũgwĩka wega. Jehova Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu owe Ngai wa maithe maitũ nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ mwega Jesu Kristo owe ũrarutirwo mũtharaba-inĩ na ũrakua Ngai wakwa nĩ tondũ wa mehia ma andũ aku Ngai nĩgetha tũhonoke ona tũtũre muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtigi waku Mwathani kuona Ngai wakwa nĩwe ũtũgomithanĩtie haha o mũndũ ihinda rĩake Mwathani nĩgetha tũcokanĩrĩre ũtũcokanĩrĩrie nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkwambararia tuge nĩ wĩkĩte wega Mwathani nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ũhonoketie o ũmwe witũ maũru-inĩ Ngai wa Isiraeli nĩ tũtigithũkanĩtie na ũgatwamũrithania na maũndũ mothe Saitani angĩtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli watũmenya na watũgitĩra Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ũroteo na ũrwambarara Ngai wa kĩgongona ndarĩ Jehova Ngai wakwa nĩ ndĩraririkana gĩkundi gĩkĩ kĩnini Mwathani ũgomithanĩtie haha Ngai wa Isiraeli ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa ndũgomithanagia andũ aku o ũguo tũhũ Mwathani nĩ ndĩramenya Ngai wa Isiraeli hena ũrĩa ũbangĩte igũrũ rĩa andũ aya aku Mwathani na nĩkĩo ndĩrakũhoya ũmaririkane na ũmeke wega Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai wakwa mahinda marĩa matete Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli magĩũka gũkũhoya Mwathani ona magĩũka gũgũthathaiya Jehova Ngai wa matu-inĩ marathime na kĩrathimo gĩaku Mwathani o kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu marathime mĩciĩ-inĩ yao Mwathani marathime mawĩra-inĩ mao Mwathani marathime kũrĩ ciana ciao Mwathani ona arĩa othe metanĩtio nao Mwathani marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai ũrogocwo na ũrokumio Baba rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũkĩririkana Ngai wa Isiraeli arĩa marwarĩte Mwathani ndamaneana guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai o we ũhonanagia Mwathani rĩ tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ tha Baba nĩgetha ũtuĩke wa kũmahonia Jehova Ngai o mũndũ na ndwari ĩrĩa arwarĩte Ngai wa kĩgongona tonya thĩinĩ wa mĩkiha thakame-inĩ mũthamaki tonya thĩinĩ wa mahĩndĩ-inĩ Jehova Ngai na nĩ tondũ Ngai wakwa mwĩrĩ ũyũ nĩ ũragathĩkanirie Mwathani o kĩga Ngai wakwa nĩwe ũĩ harĩa gĩkoragwo Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmbi wa moko maku Mwathani Ngai wakwa tonya kuo Jehova Ngai na ũndũ wa mũraika ũrĩa ũhonanagia Mwathani na nĩgetha Ngai wakwa ũtuĩke wa kũhonania ĩka wega Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ Ngai wakwa ona rĩrĩa ũrahunjagĩra ũrarĩ mũhuro wa riũa Ngai ũrathiaga ũgĩkaga wega Mwathani ũrathiaga ũkĩhonanagia Mwathani ũrathiaga ũkĩriũkia
kirirukanagia Ngai kihonia aya marwarite mwathani aria marwarite ngoro na meciria itikira kumahonia Ngai witu aria marwarite miri mwathani arurukana dawa na cindano na nigetha umahonie Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu kuri marwarite muthamaki wa thayo ndwari cia guikiririo Ngai wa kigongona ndwari cio nitwaregana nacio tuko wa umuthi ndwari cio nicio twacikoma thiini wa ritwa ria Jesu kuria ndwari cio cithagathagiirwo na ciumite mwathani Jehova nitwaregana nacio Jehova Ngai nitwathanya magongona mothe ma ngoma maria marutetwo ni tondu wa andu aku Ngai magaikirio mirimu Jehova Ngai wa Isiraeli iria itanagia na iria ibatithagia mwathani nitwamikararia na nitwamirega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth na wareke gwikagwo mwathani nituramenya iguru ria mitundere urahurirwo Ngai andu aku nimekwamukira kuhona Ngai na nituramenya wega na tukagia na witikio ati na riu ni umahonetie mwathani uraiga Ngai wa icigo ngikinya nitwitikitie mwathani ati mahoya maria tuhoyaga ni uiguaga Ngai ona gwitikia twitikia ni uhingitie Ngai na nikadagia na witikio tuko wa umuthi aria othe marwarite mwathani ni wa mahonia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu toguo wika muthamaki wa thayo ndaririkana kigongona giki mwathani mbere ya maitho maku Jehova Ngai kirathime Ngai wa Isiraeli kirigicerie na undu wa thakame ya murugo Jesu Kristo rugama kona ciothe cia kigongona giki mwathani araika othe Ngai wakwa aria marangira kuuma tuine mwathani uramaharurukia nigetha mature marangirite kigongona giki Ngai jana thiini muthamaki wa thayo wataringiriro muthamaki wa thayo handa muraika Jehova Ngai wa Isiraeli uria urangiraga muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu na maroho maria mothe mwathani matumagwo hitho-ini Jehova Ngai nigetha moke mathahie kigongona nigetha moke mathukie andu aku meciria nigetha marehe confusion thiini wa andu aku Ngai ona thiini wa meciria ma andu aku Ngai nindamakararia riu Jehova nindaregana na roho ucio mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa aria mokaga mwathani matumitwo nigetha mathigane mwathani nituramaruma riu nituramakararia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu handa muraika waku mwathani muraika Mikaeli Jehova na itari othe ria muci wa matu-ini riria rirangagira Ngai wa kigongona na riria rihuranaga na maroho mothe mwathani makuma kusimu Jehova Ngai riharuruke riu Jehova Ngai nigetha rihurane na maroho macio mothe Ngai mage kiene na mage hinya Ngai iguru ria andu aku Jehova Ngai ona iguru ria kigongona giki mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na warike wikagwo mwathani twaririkana ndungata yaku mwathani Archbishop John Githiri mwathani na Reverend Reso akuria mwathani othe twamaneana guoko-ini gwaku mwathani Ngai wakwa cuthiriria wonane wa aciari aitu mwathani Jehova mekire hinya Ngai wa Isiraeli umiriria ngoro ciao muthamaki wa thayo uria magikinya morwo ni hinya mwathani maheage hinya Ngai wa Isiraeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth makigagwita ni tondu wa nduga wa ciana ciaku mwathani aya umahete Ngai wa Isiraeli na ukamehokera Ngai wa kigongona Ngai wakwa ukagia na rita ria kumaigua mwathani ona kumathikiriria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu makigagwita kwina thina ri ona makigagwita bururi wina thina ri Jehova ukamaigua ni tondu ni aku Ngai wa Isiraeli aya ni aku muthamaki wa thayo ndukana matiganiria mwathani tura umarigiceirie Ngai tura umahithite uhitho-ini waku Ngai thakame-ini yaku ya murugo Jesu Kristo Ngai wakwa tura umahithite ho mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na warike gwikagwo mwathani ngumonogocirwo gucokerera Ngai na ni wega-ini waku na wa murugo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen nyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuriga wiguaga mundu tito guturagia andu getana iguru tito guturagia andu Nidakeniire ndamenya kurehe
tuoe moko maitũ na igũrũ. Mwathani, nĩ ndahitha kĩrĩndĩ gĩaku moko-inĩ maku. Gũtirĩ roho wa ribĩnji ona ũmwe ũkwĩrĩhĩria Mwathani igũrũ rĩa ciana ciaku mũthamaki wa thamaki. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha ndungata yaku twĩ ngwatanĩro mũthamaki wa thayũ ona kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie Mwathani. Bishop John Gĩthirĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaiga gũtirĩ ribĩnji ona ĩmwe ĩkwĩribĩnji, gũtirĩ ũru ona ũmwe mũthamaki wa muoyo ũkũmũkuhĩrĩria kana ũkuhĩrĩrie hema yake. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twĩ ngwatanĩro mũthamaki mũnene na ndungata ciaku ona niĩ kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, tũkĩneana Bishop Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twaiga gũtirĩ ribĩnji ona ũmwe ĩkwĩribĩnji nake, gũtirĩ ũru ona ũmwe ũkũmũkora, gũtirĩ wara wothe wa mũcukani ũkũmũkora. Twamũhitha ithagu-inĩ rĩaku mũthamaki, twaiga nĩ egũtoria mũthamaki wa muoyo, twaiga nĩ egũtũra muoyo kĩgongona kĩa ma, twaiga nĩ egũkũhunjia kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaiga nĩ ũkwĩgocithia nake mũthamaki. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake ona twahitha baba witũ rũciaro rwake Mwathani. Twaiga baba witũ bamĩrĩ yake Ngai nĩ kũgacĩra Mwathani, ciana ciake mũthamaki wa matu-inĩ nĩ megũtorania nĩ tondũ we nĩ watoranirie. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao baba, indo iria mahete mũthamaki mekapũ Mwathani. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, gũtirĩ ribĩnji ya Saitani ona ĩmwe. Nĩ megũkũgocithia na nĩ mekwĩhunjia megũkũhunjia kũhĩtũkĩra indo iria mahete Mwathani. Twaria thayũ igũrũ rĩao Mwathani, twaria thayũ kĩgongona kĩa ma, twaria thayũ mũthamaki wa thamaki, twaria thayũ mũrĩithi mũnene, twaria thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ithe witũ ona nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa Mwathani, ndetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Ndaiga gũtirĩ ribĩnji ona ĩmwe kũribĩnji ciana ciakwa, gũtirĩ ribĩnji ona ĩmwe kũribĩnji kĩrĩa ũhete, gũtirĩ ribĩnji ona ĩmwe kũribĩnji ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Gũgũtungata nĩ ngũgũtungata Ngai tondũ nĩ ũkũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku. Tũkiumagara arĩa tũkumagara baba twarana na ithuĩ, arĩa tũgũtigwo Ngai ũtigwo hamwe na ithuĩ. Ũmenyereri waku na ũgitĩri waku Ngai ũgĩe na ithuĩ kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa baba maratũthikĩrĩria magĩthiĩ gũkoma Mwathani, maumĩrĩre na iroto na cioneki mũthamaki. Ithe witũ kĩrĩa megũkwĩra mahingĩrie Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutagĩra mũthamaki kwĩrorera baba witũ kiugo gĩaku Mwathani, ona makanyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩmwe na nene Mwathani. Maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, ndamambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩtĩkia Ngai nĩwe Ngai witũ Mwathani, ũgũtũrathimanĩria hamwe ithuothe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Yesu nĩ ngwendete kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, ũhonokio wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, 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 na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Ingĩtũra
wacereirwo igũrũ ũthimegatĩka mathioinĩ ũthiaya mĩiga nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere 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 na rĩu nĩngũkwenda Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na na gũkinyagĩria wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ni baba yangu, ni baba. tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamosia riba shikarama kuyantere mamosia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero ciguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira
matũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare.